Nakio kigo kia Ngai gikauga atiriri thiini wa ibuku ria Thama 3 kwanjiriria o hau 9:10. Now therefore, behold, the cry of the children of Israel has come to me, and I have also seen the oppression with which the Egyptians oppressed them. Mandiko makauga atiriri ati nake Jehova akĩigua kĩrĩro gĩa ciana cia Isiraeli uria makoragwo makiherithio thiini wa bũrũri wa Misiri nĩ arĩa mamanyariraga. Amen. Nĩ kũrĩ hĩndĩ matukũ-inĩ marĩa ciana cia Isiraeli rũrĩrĩ rũrĩa rwarĩ rwamũre nĩ Ngai, harĩa Ngai augĩte nĩ akarathima rũrĩrĩ rũrũ rũgĩkorwo rũrĩ thĩinĩ wa ũkombo, rũgĩkorwo rũrĩ thĩinĩ wa mateka, rũgĩikara thĩinĩ wa bũrũri wa ũgeni. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Na hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũrĩa wamendete akuire, gũkĩgĩa na mũthamaki ũngĩ ũtetigagĩra Ngai, ũtarĩ na gĩtĩo na mũndũ. Mũthamaki ũyũ akĩmanyarira, akĩmaigĩra nginya arangĩri, makĩhinyĩrĩrio na makĩhatĩkwo mũno. Nĩrĩo maririkanire gwĩta Ngai, nĩrĩo maririkanire kũrĩrĩra Ngai, hĩndĩ ĩrĩa magereire moritũ maingĩ, hĩndĩ ĩrĩa magereire nginya gĩkuũ, hĩndĩ ĩrĩa magereire nginya ng'aragu, makĩũrwo nginya nĩ toro wao, magĩtuĩka ngombo thĩinĩ wa bũrũri wa ũgeni. No na gũkĩhana ũguo rĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ na mwĩhĩtwa nao rĩ, augĩte akũmatwara kũu marĩ anini, no makiuma makauma marĩ bũrũri mũnene. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Mũhari wa 10 ũkauga atĩrĩrĩ, come now therefore, and I will send you to Pharaoh, that you may bring my people the children of Israel out of Egypt. Ati nake akĩmwĩra hĩndĩ ĩyo mararanĩria na Musa ati ũka nĩgetha ngũtũme ũthiĩ ũkagĩre ciana ciakwa cia Isiraeli kuma bũrũri-inĩ wa Egypt nĩgetha ũmarute kuo ũkombo-inĩ. Nake Musa akĩigua. Hĩndĩ ĩrĩa Musa athire bũrũri-inĩ ũcio, erire mũthamaki na andũ a Misiri atĩrĩ ati niĩ nĩwe wandũma. Jehova Ngai ithe witũ aheo goci. Ciana ici cia Isiraeli nĩ kũrĩra ciarĩrire mũno nĩ tondũ wa kũhatĩkwo, makĩrĩra nĩ tondũ wa kũnyarirwo, makĩrĩra nĩ tondũ wa kũrutithio wĩra mũritũ na ng'aragu, angĩ nĩ kũragwo moragirwo, angĩ nĩ kũhinyĩrĩrio mahinyĩrĩirio, matiatuirwo ta andũ no matuirwo ta ngombo. Ngai ithe witũ anenehe. Na hĩndĩ ĩrĩa maririkanire ati no mete Ngai nĩgetha maigue, hĩndĩ ĩrĩa maririkanire ati nĩ kũrĩ Ngai wa maithe maho, hĩndĩ ĩrĩa makiririe ũguo makiuga nĩ kũrĩ ũteithio ũngĩ ũngĩũka thengia wa ũteithio wa mwĩrĩ ũyũ twĩ naguo, magĩturia maru, maturia maru magĩtana matu-inĩ, ũteithio wao kiuma kũrĩ Ngai, hinya wao kiuma kũrĩ Ngai, matharaita mao makiuma kũrĩ Ngai. Nake Ngai arĩ matu-inĩ akĩigua ati mũhĩrĩga wakwa rũrĩrĩ rwakwa nĩ rwanjarĩria rũrĩ kĩnyarirĩko-inĩ, na rĩu na nĩ ngũikũrũka nĩgetha njethe mũndũ ũrĩa mũthingu ngũtũmĩra nĩgetha thiĩ ere Amisiri othe hamwe na mũthamaki wao ati niĩ ndatũmana. Ngai ithe witũ anenehe. Jehova Ngai akĩnyita mũhĩrĩga wa Isiraeli na guoko gwake, akĩmũtua tarĩ rũciaro rwake rwa mbere, akĩmũkua ta kana kanini. Isiraeli agĩtwarithĩrĩrio werũ-inĩ, agĩkĩrwo maũndũ manene. Ngai akĩgocithia nĩ tondũ wa Isiraeli, nĩ tondũ nĩendaga rũrĩrĩ rũrũ rũtuĩke rũrĩrĩ rwake, nĩgetha mbegũ yake ya kiugo gĩake ihume kuma hau thĩinĩ. Ngai witũ anenehe. Agĩgĩthondeka rũciaro, agĩkĩrũharĩrĩria, agĩka maũndũ manene thĩinĩ wa Misiri, na nĩgetha ciana icio ikauma ciĩna ũira ati thengia hinya wa moko ma mwĩrĩ, thengia wa matharaita, ona thengia wa mbũtũ nene, ona kana mbarathi na ngari, Ngai ndarũaga ũguo. Nĩ kũrĩ roho ũngĩ ũkaga, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mahanĩkaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Wona wetĩkia Ngai, matharaita macio tuonaga matikoragwo marĩ ma bata, no matharaita ma Ngai marĩa matonekaga na maitho ma mwĩrĩ nĩmo mokaga kũrũĩra mũndũ. Ngai agĩka maũndũ ma magegania bũrũri-inĩ wa Misiri, o nginyanagia ciana cia Isiraeli cikiuma. Nake Ngai rĩ agĩkĩmakua o ta ũrĩa mũtumia akuaga kana, agĩkĩmanyitĩra wega nĩgetha andũ a matikone hũru. Na nĩ tondũ nĩendaga kiugo gĩake kana rĩtwa rĩake rĩanjĩrie kuma harĩ Isiraeli o ta mwĩtwa wake na Ibrahimu na Isaka na Jakubu.
Ngai akimatongoreria kundu kuria kwina weru, kuria kwina umu, kundu gutari nginya njui, kundu gutari nginya miti ya ciiruru, kundu gutari nginya na micii, na gutiari nginya mothamaki. Ngai akimatwarithiriria gatagati, mahuta niwe wamenya kiria makuria, matianogaga ni irio cia kuria, no ni gwikora mekoraga mena irio, mĩĩrĩ yao ndĩarwaraga, ona nguo ciao itiathiraga, manyota Ngai akaruta maĩ kuma ihiga-inĩ na makanyua na makaiganĩra. Kumanagia na hau Ngai akĩanjia gũthondeka kĩgongona, agĩtarĩria Musa akĩmwĩra, nĩ tondũ thĩinĩ wa Isiraeli nĩ ndenda kũgĩa na andũ a kũgocithia Ngai, nĩ ndenda kũgĩa na ndungata, nĩ ndenda kũgĩa na nabii na atũmwo, nĩ ndĩrenda kũgĩa na aini a nyĩmbo cia kũgocaga, nĩ ndĩrenda mwanjie kwamba hema, na nigetha nginya ũthondeke ithandũkũ rĩakwa, nigetha ningĩ ũcoke wambe hema ya macemanĩrio nja hema cianyu, nigetha tũgacemanagĩria kũu tũkaranagĩria. Ngai agĩthondeka kanitha wake na ciana cia Isiraeli. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ arauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ etereire mũgambo wa kũigua kuohoka gwaku. Ngai nĩ etereire kũigua ciugo cia kwera gwaku. Ngai nĩ etereire kũigua ciugo cia ndigano yaku na ũthamaki wa ngoma. Nĩ ũherekete mũno ũgĩtungatĩra Shaitani, akuonetie ikeno cia gũkũ thĩ icio cia gũkũiganĩra, agakuonia mĩtugo ya thĩ ĩno nĩyo ya gũkũhe thayũ, akũrigithĩtie nginya meciria agagũthiũrũra. Ndũngĩhota gwĩciria ũrĩa ũngĩruta kuma hatĩka-inĩ rĩa wĩnayo. Kiugo kĩa Ngai kĩngĩhunjio ndũrenda gũthikĩrĩria, rwĩmbo rwa Ngai rũngĩinwo ndũngĩenda nginya gũthikĩrĩria, handũ hothe hena crusade hangĩario ndũngĩhota kũrũgama, nĩ tondũ ngoro yaku nĩ ihũrĩtwo nĩ ngoma, ngoro yaku nĩ ihũrĩtwo nĩ ũhoro na ũthamaki wa Shaitani, ũkaga kwenda Ngai. No kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, no ũcio wakũmbire, no ũkũhete muoyo, no ũtũmaga ũtũre nginya mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩkĩ gĩatũmire ũmene Ngai ũrĩa wakũmbire? Haleluya. Mũthenya ũmwe nĩ ũgũkinya, o ta ũrĩa ciana cia Isiraeli ciakinyirwo nĩ ihinda rĩarĩo, gũtirĩ wĩrutaga narĩo ũngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũkona mathĩna maku nĩ makũhatĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa ũkona ikeno ciaku nĩ cia kũnyarira, hĩndĩ ĩrĩa ũkaigua mwĩrĩ waku nĩ gũthira ũrathira, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũkaririkana Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ũhetwo ihinda rĩrĩ, ũhetwo kanya gaka mũthenya wa ũmũthĩ, ti atĩ nĩgetha wĩkenie, ona ningĩ ti getha atĩ ũhahame, ti atĩ nĩgetha ũtunyane, ti atĩ nĩgetha ũthiĩ ũgacaria nabii, ona ti atĩ nĩgetha ũthiĩ ũgethe arogi na aragũri. Mũthenya wa ũmũthĩ ũhetwo nĩgetha wĩrire ume kuma mehia-inĩ, ũgarũrũkĩre Ngai, na nĩgetha ũhonokio kuma ũthamaki-inĩ ũtũraga. O ta ũrĩa ciana cia Isiraeli ciarĩrire ikĩrĩra Ngai ikĩmwĩra, Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ithe wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu, nĩ tondũ ithuĩ tũtiria mwĩrĩ ũyũ baba-rĩ, na gũkũ ti kuo gwitũ-rĩ, Jehova Ngai twagũthaitha tũrũanĩre mbara ĩno Mwathani. Aingĩ nĩ gũkua makuĩte, aingĩ nĩ kũnyarirĩka manyarirĩkĩte, aingĩ nĩ gũthĩnĩka mathĩnĩkĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ arĩa matũraga thĩinĩ wa thĩ ĩno maihũrĩtwo nĩ wehia na waganu. Nĩ ũramona mũthenya magĩthira, amwe marakua nĩ ndawa cia kũrebia, angĩ magakua nĩ tondũ wa nyui njohi iria ngananie. Haleluya. Angĩ nĩ kũnyita maranyita mĩcinga, ona kana kahiũ, kana ciraha yothe ũkaigua nĩ oraga na nĩ ayũraga. Nĩ kũrĩ kũndũ gũtarĩ na thayũ nĩ tondũ wa njũkanĩrĩro, njũkanĩrĩro ya njũragano, njũkanĩrĩro ya njũragano o mũthenya gũtirĩ hĩndĩ ĩraga. Ciana cia Isiraeli ikĩroragwo ikĩona gũtirĩ na maciaro, gũtirĩ na rũciũ, gũtirĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ tũkwenda gũthiĩ kũrĩa kũrĩ gwitũ, nĩ tũkwenda gũthiĩ kũrĩa twĩtĩtwo, kũrĩa twĩrĩirwo bũrũri wa kĩĩranĩro nĩ tũrenda gũthiĩ. Magĩkĩririkana makĩrĩra Ngai, nake Jehova Ngai rĩrĩa aiguire nĩ mamũrĩra na nĩ mamwĩta. Jehova Ngai akĩarũrũka agĩtũma Musa. Ciana cia Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda ndĩmwĩre atĩ gũkũ thĩ ĩno kwĩna anabii a Ngai, gũkũ thĩ ĩno nĩ gũtũmĩtwo Musa, gũkũ thĩ ĩno nĩ kũrĩ na kĩrĩkanĩro, nĩ kũhũthia ũkũhũthia ngoro yaku, nĩ gũcũthĩrĩria ũkũcũthĩrĩria mahereka marĩa ũtũire ũherekagĩra ũthamaki-inĩ wa ngoma, nĩgetha ũgarũrũke, nĩgetha wĩtane matu-inĩ, na nĩ ũkuona mũndũ wa gũkũruta mehia-inĩ.
Jehova Ngai ithe witũ ambarario nĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ndũgeterera rũciũ nĩ tondũ ndũĩ ndagĩka ĩyo ĩngĩ gũgũthiĩ atĩa. O ta ũrĩa ciana cia Isiraeli itamenyaga ndagĩka ĩyo ĩngĩ nũkũragwo, nũkũhinyĩrĩrio, nũkũkoma atarĩte, nũkũrutithio wĩra ũrĩa mũritũ, nũkũhũrwo mbara ĩrĩa njũru mũno. Gũtirĩ mũndũ wamenyaga, no nĩ kwagĩaga maũndũ macio hĩndĩ ciothe. Ta wĩyũria atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mehia maku-rĩ, we nĩwe ũgũkwĩra thĩinĩ wa mehia macio. Ko ndangĩthara muoyo waku, ko ndangĩthara matukũ maku, nake Jesu nĩ agũkũgarũra nĩ tondũ Jesu arĩ kuo. Itua rĩake etereire ũmwĩte, ũmũkaĩre, na nĩgetha ũmwĩre ũthamaki ũniĩ ndigũtũũra. Ndĩrenda njũke gwaku Jesu nĩgetha ũhonokie na nĩgetha ũndware thĩinĩ wa bũrũri wa kĩĩranĩro kũrĩa warĩkanĩire na ngoro cia maithe maitũ. Ona niĩ ngwenda kũmenya Jesu Kristo ndathianagia na gĩko. Ũndũ wa mbere akwamba agũthambie, agũthondeke, akũharĩrĩrie wega, ũtuĩke kĩndũ kĩega thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Thutha wa ũguo akũnyite, akũrekere mehia, akuohere mehia, na gwĩkĩre ngoro ĩngĩ njega ya gũthathaiyaga Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na warĩkia gwĩka ũguo agũtwarithĩrĩrie thĩinĩ wa njĩra, ona korwo kwĩna mogwati athiĩ agĩkuonagia werũ-inĩ ũyũ ngũkũgerera, ngũgwĩkĩra maũndũ ma mwanya, maũndũ matangĩkĩka nĩ mũndũ, maũndũ matangĩcirio nĩ mũndũ, maũndũ matarĩ monekana maitho ma mũndũ. Ngwĩkĩra maũndũ ma kĩrathimo ma magegania, ũtuĩkanĩrie thĩinĩ wa werũ ũyũ. Waga gĩa kũrĩa ngũhe irio, waga maĩ ngũhe maĩ, ona wacemania na mothamaki mangĩ ũmahũre, nĩ tondũ rĩtwa rĩakwa rĩrĩ thĩinĩ waku. Haleluya. Mũthenya wa ũmũthĩ ndakũhoya na ndakũhoya na Ngai, ndũgetĩkĩre gũtuke wĩ mehia-inĩ, ndũgetĩkĩre gũtuke ngoma arĩ mũthamaki waku, ndũgetĩkĩre gũtuke ũgĩtongorio nĩ Shaitani. Na ndũgetĩkĩre gũtuke wĩ mateka. Ĩtĩkĩra ngoro yaku ĩkuonie mehia maku, ĩtĩkĩra wonio nĩ ngoro yaku. Gũkũ thĩ ĩno ti gwitũ, nĩ kũhĩtũka tũrahĩtũka. Nĩ kũrĩ bũrũri twĩrĩirwo, bũrũri wa andũ arĩa atheru, bũrũri wa andũ arĩa athingu, bũrũri wa andũ arĩa makenagia Ngai. We ũgũkĩkĩraga nĩkĩ gũgakorwo gĩtaranio na bũrũri ũcio? Nĩkĩ kĩngĩgiria? Nĩ tondũ ikeno cia gũkũ thĩ ĩno-rĩ nĩ gũthira cirathira, mĩago ya thĩ ĩno-rĩ nĩ gũthira ĩrathira. Ona yothe tondũ nĩ ĩihũirwo nĩ gĩko-rĩ no gũthira ĩrathira. No hĩndĩ kiugo kĩa Ngai na ũthamaki wake nĩ cia gũtũũra tene na tene. Kĩrĩa gĩgũkenagia, kĩbarĩ gĩkĩ kĩa ngoma ũtũũraga ũkuaga, mehia ma Shaitani ũkoragwo ũgĩtitika. Ko tangĩtua matua ma kũmaiga thĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũtungatĩre Ngai, nake Ngai akuohe ũrĩ mũhĩrĩga wake, na nĩgetha ĩkĩre kiugo gĩake thĩinĩ waku, narĩo rĩtwa rĩake rĩatũrania nawe-rĩ agũtue rũrĩrĩ rũnene. We rũciũ nĩwe ũgatuĩka mũnabii, rũciũ nĩwe ũgatuĩka mũhunjia, rũciũ we nĩwe ũgatuĩka mũheani kĩrĩra na mwarimũ wa kiugo, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai ithe witũ aheo goci. Ndũgetĩkĩre rĩngĩ gũtũũra ngwatanĩro-inĩ ya ngoma. Ngoma kĩndũ kĩrĩa gwĩka nĩ gũkũhenereria, acoke akũnyarire, acoke agũikie jehanamu ũkahĩe. No Ngai wona agwĩta nĩ gũgũthondeka, agũkue na moko make kĩndayaya, kana agũkue ta mũtumia ũrĩa akuaga kana kanini. Kũrĩa guothe Ngai agũthiĩ nĩ agũtwarana nawe. Gũtirĩ hĩndĩ ũrĩgerera kũndũ kwĩna mĩigua, ndũrĩgerera kũndũ gwĩkĩrĩtwo nyambo na mĩtego ya ngoma, ndũkũgerera kũndũ kwĩna mũiyũro wa maĩ, ona kana kũndũ kũrakana mwaki. Shadiraki na Meshaki na Abedinego ona maikio mwaki nĩ maugire o nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, nake Ngai ndaigana kũmaconorithia. Danieli aikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi augire gũtirĩ Ngai ũngĩ ũthamakaga o tiga ũyũ Jehova Ngai ũrĩa njũĩ. Nĩkĩ kĩngĩrema Ngai thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku? Nĩkĩ ũrona kĩrĩ kĩritũ mũno Ngai ndangĩhota kweheria? Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nake Ngai atuĩke mũrĩithi waku na atuĩke mũkũrwanĩri, na nĩ agũkũhatũra na akũhonokie nĩgetha ũkona muoyo. The most thing that is needed from you is to confess and repent your sins. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ.
nake Ngai akwamũkĩre. Rathimo mũno nĩ Ngai na akwende mũno na Ngai agũtũrie muono ũgĩe na kuona ũtheri wa Kristo nĩgetha ume ũkombo-inĩ wa kwa ngoma. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Josephat Kamau Kariuki, na ũrĩngĩ ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo mũrũ wa Ngai ta mũhonokia na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Nĩanjĩkĩire manene gwĩgakinya mũthenya wa ũmũthĩ. Ingĩkwĩra kũrĩa nyumĩte nĩ Ngai, no ngagĩkena mũno na ngamũtĩa makĩria mũno na ngamwenda na ngaigua tu kũmũtungatĩra ngĩmenyaga atĩ nĩ ndĩ na mũrata kũna ũtangĩndiga. Ndungataga na kanitha wĩtagwo Ebenezer Ministries International kũgerera YouTube. Hĩndĩ ĩrĩa kiugo gĩkĩ gĩa gũkinyĩra, ĩtĩkĩra tu kũ-like na wĩtĩkĩre gũ-share na wĩtĩkĩre gũ-comment. Oguo tu noguo ingĩkũhoya, nake Ngai akonekana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nake Ngai agatuĩka tawa wa ũtheri thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathimwo mũno nĩ Ngai na Ngai akwende. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0716 074 062. Ngai arotĩĩka igũrũ wa kiugo gĩake. Amen.